Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuga Ibrahimu ithe witu tondu wa thakame mugo thikiriria muthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV, Murata wa Ngai turakurehera tafarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia nĩ tũrĩ mũrehagira tafarira ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nigetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyagia kwire ende yo
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV, na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirira ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwe karibu sana ni tondu wa tha cia Ngai na ni tondu wa wega wa Ngai. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuturie utugi-ini wake. Ni hindi ya guthoma kiugo kia Ngai, tugitaure uria roho wa Ngai egututeithia, turanie ciuria, tucokanirie. Bwana asifiwe sana. Na nigetha utorania wa Ngai witu wonekane mahinda-ini maria turi, mahinda ma muthia, mahinda ma ithiriro, mahinda mena ruo ruingi, mahinda mena mathina maingi, na mahinda andu a Ngai marahotanirwo muthenya na utuku. Ngwenda tobe tuingire mahoya-ini nigetha tuingire thiini wa ibuku-ini ritu ria kuguririo riria turathie na mbere nario, na riria turathie na mbere na gutuiria kirira kia Ngai ho, na tukamenya ati kirira kia Ngai witu nikihotanaga na gikirite irira iria ingi ciothe cia muhuro wa riua. No kirira kia Ngai witu nikihotanaga na kirira kia Ngai witu nikiri uhoti munene na nikiri hinya muingi. Rekei tuhoe nigetha tutwarane hamwe. Ndakwambararia muno Ngai wa iguru, na ndagutia na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku, ona ni tondu wa hinya waku, ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ndenengera na moko-ini maku Mwathani, ngikwira Ngai undeithie na uhotanire na unduirire. We urwaga mbara cia andu aku, we wambararagia andu aku, we uhotanagira andu aku, ukamaruta ndwari-ini, ukamaruta mirimu-ini, ukamaruta maundu-ini mothe. Ngai kigongona kia matu-ini maria makoragwo marehetwo ni ndamathia. Ngagutia na ngagukumia Ngai wa iguru, tondu hinya wa gutorania ni waku, hinya wa gutorania ni uira wa tunua twitu. Jesu urotiiwo no urokumio. Ndi moko-ini maku Ngai, ngikuhoya ndinyihitie muno na ngikwambararia muno na ngikugoca muno, na ngimenya ati we niwe Ngai uria nyendete na Ngai uria ngwambararia. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume, ndagitigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ndagitigithukania na mbara ciothe cia ndamathia, ndagitigithukania na mbara ciothe cia mucukani. Ndenengera na moko-ini maku muriithi mwega, ngimenya ati we niwe Ngai witu, na we niwe gikeno gitu, na we niwe thayu witu. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-ini maku Ngai, na ndetikia we niwe Ngai uria ukumarathima no gutwarana hamwe nao maundu-ini mothe.
Ngai o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ mũririkane no mũtungate no mũmenyerere. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtungate no tũrĩithie no tũmenyerere. Wega waku Ngai reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ mwathani, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho niĩ nawe, na tũkorwo twĩho wĩra-inĩ wake, tũkorwo twĩho ũtungata-inĩ ũyũ twetĩkĩrio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke, na nĩwe ũmenyagĩrĩra andũ arĩa mamũhoyaga, nĩwe ũtwaranaga na andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Niĩ nĩ ndĩ wĩtĩkio wa Ngai nĩ atĩ nĩ arekirie mũriũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na akĩmwĩhokera wĩra. Naguo wĩra ũrĩa ehokeire Jesu Kristo, Jesu Kristo nake akĩũruta na wĩtĩkio. Kĩrĩkanĩro kĩrawĩtire wĩtĩkio wa Jesu, na wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩtĩkio mũnene na nĩ wĩtĩkio mũrũmu. Nĩ wĩtĩkio wa atĩ ndatũmwo kũrĩa thĩ thiĩ ngarute wĩra. Agĩtĩkio ũguo atũmirwo oka nĩ ekũruta wĩra na nĩ ekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ aromũririkana gĩa na wĩtĩkio wa Ngai. Ndũkagĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie mũndũ, ndũkagĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie kanitha wanyu, ndũkagĩe na wĩtĩkio nĩgetha ũkenie Theophilus. Gĩa na wĩtĩkio ũrĩa wa ma, wĩtĩkio ta ũrĩa Jesu Kristo etĩkirie wa kũmenya atĩ nĩ gũtũmwo atũmwo nĩ Ngai, na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩroigire ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra nĩ wĩtĩkio wa kiugo kĩa Ngai, nĩ wĩtĩkio wa kuohora kĩrĩa kĩohetwo, na nĩ ngenirio mũthĩ ngĩririkanio ũhoro wa Legion, na mũthuri ũcio angenia mũno anjĩra nĩ akenete mũno nĩ kũgĩa na that revelation na kũmenya nĩ Ngai ũtũmaga ũguũrio wonekane. Ndũngĩguũrĩrio hitho cia matu-inĩ kana cia kiugo kĩa Ngai ũtarĩ ndũgũ na Ngai, na wĩ mũrata wa Ngai tondũ ndĩ mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai nĩ arĩ ngwatanĩro na Ngai. Ngai witũ arondeithia na arĩ othe Ngai witũ ekũreka mathikĩrĩrie mũgambo ũyũ, amateithie na marũĩrĩre mbara ciao. Wĩtĩkio waku nĩ tũthomete ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu, ti gũcoka ndĩracoka na thutha, no ngoragwo ngĩ-comment kana ngĩarĩrĩria ũhoro rĩngĩ wa maũndũ marĩa njiguĩte, marĩa njĩrirwo nĩ andũ. Mũndũ akanjĩra handũ fulani nĩ harangenirie mũno, Ngai akũrathime. Handũ fulani nĩ harangenirie mũno, nĩ ndĩronire hena ũguũrio wa Ngai. Na ũngĩenda gũtuĩka mũthamaki, kiugo kĩa Ngai kiugaga ũgĩe na ngoro njega, ũgĩe na meciria mega na wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ a mĩthemba yothe. Gũtikagĩe andũ special arĩa gũtungata, gũtikagĩe mwena wa itonga na mwena wa thĩni na mwena wa andũ a gatagatĩ-inĩ. Ũtungate andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngona mũrũ wa Ngai maitho kwa maitho, na hatirĩ nganja. We no ugirĩrĩrie, we no uge, no niĩ nĩ njũĩ nĩ ngona Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa we wĩnaguo wa wĩra wa Ngai. Wĩtĩkĩtie atĩa wĩra-inĩ wa Ngai? Wĩtĩkĩtie atĩa, wĩna mwĩhoko ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Wĩna gĩkeno kĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ njũĩ wĩna mũbango ũrĩa wĩnaguo, nĩ njũĩ wĩna maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie na maũndũ marĩa wendete. Nĩ njũĩ no ũigua ũkĩnoga, ona no ũigua ũkĩnogerera. Warora rĩu ningĩ nĩ Theophilus, rĩu ningĩ nĩ ndanogerera, rĩu ningĩ aca,
hari uria witikitie tiga gwitikia Theophilus tiga gwitikia githire itikia kiugo kia Ngai witikio waku reke ukorwo ubicitwo na kiugo kia Ngai na tondu ni withomagira maandiko na ni ndithomagira maandiko Ngai arotuteithia na akaingagirira kiugo giki turathoma tondu kiugo kia Ngai ugigithoma ni kiega utegutua cira utekuhiuha kwaria utekuhiuha kuga no ukaria uria roho wa Ngai mutheru araguteithia na arakwira mwathani arogocwo ni hari undu mwe Ngai andeithirie uhoro wa gukiririria na ndona gukiririria waigua uhoro wa gukiririria ukiario ni mundu ta Daudi hari maundu maria onete hari maundu maria aiguite hari maundu maria eroreire no agikiririria na ndagire gukinyanira ndukamake we otari na maciaro ma mbere ihinda riri menya kwi Ngai urathimanaga kwi Ngai wambararanagia kwi Ngai wikaga maundu manene kwi Ngai uhotanaga nie ndingirugama ithenya-ini ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ni arute wira wake Roho Mũtheru arute wira wake Jesu Kristo arute wira wake maji hokera kigongona nganyiha muno na ngathika muno ndukane yambararie uthamaki-ini uyu ndukane tugirie uthamaki-ini uyu tondu wina mwene muthamaki wa thamaki niwe mwene uthamaki Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene uhoti niwe mwene thi niwe mwene iguru ngwiraga title D ya thi tiga tutwanyu tugayagwo twa 50 by 100 na gakwa ka 40 by 80 haria mebre Bwana asifiwe sana na Jesu Kristo tondu niwe Mũriũ wa Ngai wa mũmwe mwene mugunda ni Jesu Kristo muthamaki ni ithe Ngai munyitiriri wao na muthomithia wa andu maundu maria mendaga ni Roho Mũtheru ningenaga ni uri iguru rikoragwo ribangite na iguru ni ribangite ariu na ithe witu na gutire mundu wa iguru ona umwe nginya araika mahitithanagia makinya ma Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matihitithanagia ikinya Bwana asifiwe sana Ngai witu aromuturia na Ngai witu aromutuga na Ngai aromwika wega nigwendaga tugie na ihoya ikuhe muno na wi hari uri tafadhali uigue wiganire wambararie moko maku na iguru kana ni thi uikaire kana ni wira-ini uri wahota ambararia guoko gwaku kurio tondu kwirire rucini noguo niguo iguru rinjariirie ni ihinda ria kuoya ria kunyita ria kwamukira no ndakwira nawe himbirie na ndukahimbirie no koroku Bwana asifiwe sana Ngai arotuteithia rekei tuhoe Ngai wi mwega na wi mutugi ni utwariirie rucini thiini wa ibuku ria Jeremia 32 muraini wa 15 giki ni kiugo gitangirwo nakio na gitangihuranwo nakio tondu kiugo giaku gitirwagwo nakio tondu ona gitinginyiteka ni kinene tawe ni wega ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu aya mathikite na makaigua mugambo uria wikirite rurimi-ini rwakwa uhuthirite rurimi ruru rwakwa Ngai otorio huthagira kindu giaku kia wira nie tinie mwagiriru muno maitho-ini maku ona tinie mwagiriru muno maitho-ini ma kirindi ona tinie muthingu muno kigongona-ini giki no Roho waku ari wira-ini ugi wa Jesu Kristo no menyo no tauku uria wa ma uri wira-ini
urutani no tungata uria wa ma. Roho Mutheru wa Ngai ni atuhotithitie. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aya mambararitie moko mao na iguru ndaria kirathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere. Ngai ndaria kirathimo iguru riao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wigocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre. O haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira. Jehova wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote. Arata no makuorote. Arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote. No igũrũ rĩtanjorotete. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao. Ona morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ona morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao. Kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ Ngai, ĩno nĩ thigino yao. Rũrũ nĩ ruo rwao. Rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ. Rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩruo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Saitani. Gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya mũrĩithi mwega wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church. Rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited, mũrata wa Ngai. Na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ũhoti-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra njĩra-inĩ cianyu ciothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twamenya nĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na he mũndũ kwendaga ngomenti ũndũ ũcio hanini, na nĩ wega nĩ tondũ no ũguo tu, tondũ raini ĩyo ya 12 nĩ twathomire mũno, no nĩ anjĩrire ũndũ ũyũ nĩ ũramũmakirie mũno, tondũ ndararĩ na ũgũri ũcio wa kũmenya wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Niĩ ngakena na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩake, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũhoro wa maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nao, maũndũ marĩa mũndũ aneka, maũndũ macio ũreka nĩ mekũrũmanĩrĩra nawe. Ona niĩ maũndũ marĩa ndĩreka matekũgocithia Ngai, ndakua no makarũmanĩrĩra naniĩ. Marĩa mega, marĩa moru no makarũmanĩrĩra naniĩ. Na harĩa he handũ ngũcoka thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio haha harĩrĩ, tondũ he mũtumia ũmwe twaririe nake wabici, anjĩra ũndũ ũyũ nĩ ũramũmakirie mũno, tondũ anageria gwĩciria ũrĩa roho aroiga, nake roho ekuga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Anjĩra aragocire Ngai mũno nĩ kũgĩa na ũguũrio na ũtaũku wa atĩ roho wa Ngai arenda andũ mahurũke, arĩa marutĩte wĩra wa Ngai na arĩa makinyĩtie matukũ. Niĩ ndikinyĩtie matukũ, onawe ndũkinyĩtie matukũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, kĩrĩa wĩrirĩirie, tondũ ndũtigĩte kwĩrirĩria. Githĩ ndwĩrirĩirie burati? Githĩ ndwĩrirĩirie nyũmba? Githĩ ndwĩrirĩirie mĩgũnda? Ũguo nĩ kuga meciria maku nĩ magima na ũrĩ o wĩra-inĩ. No indo icio ũrerirĩria nĩgetha igocithie Ngai na itĩithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Igocithie Ngai na itĩithie Ngai. Rĩrĩa nginya merirĩria ma mwĩrĩ megũthenga, atĩ wone rĩu-rĩ, mĩaka ĩrĩa ndĩnayo na ingĩheo mũgũnda wa ĩka 100 rĩ, ũndũ ingĩka naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda ũgũkinyĩrio ma kũigananĩria ũrĩa indo ciaku na thayũ na gĩkeno, no tungate Ngai ona ũrĩ mũkũrũ. Guka mũhonoku, cũcũ mũhonoku. Cũcũ taragia kana taheanaga ng'ano iria ciarĩtio nĩ kũherethu, ng'ano cia iheti. Nĩ kwĩ ng'ano cia iheti. Ndikane nĩ kũherethu arĩtio ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, atĩ ng'ano iria we ũraheana nĩ ng'ano cia wega wa Mwathani, nĩ ng'ano cia wega wa Ngai. Niĩ nĩ ndathire mathiko ma Mayan Komwe, ndendete mũno, waha Gĩthũngũri, na nĩ Mayan tondũ nĩ first cousin ya my dad, my late dad, tũkoigaga ũguo, onake nĩ my late uncle. Mũthuri ũcio nĩ aiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Mũthuri ũcio nĩ oĩkaine ona itũũra ndangĩahĩtĩirie nginya kana. Nĩ oĩkaine wega wake ũrĩa ũtariĩ, na nĩ manĩguo, na ti wega wa gwĩtua. Ngoro yake nĩ yamũkagĩra andũ mũno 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 mũno. Ngoro kona nĩ yaiyũkia andũ na nĩ yendete andũ, ti gwĩtua, tondũ ngoro ya kwenda andũ ĩheanagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwendaga rĩrĩa arenda ũmũkĩrie mũkĩra ũrĩa, nĩ harĩ mũndũ ũkwendaga rĩrĩa arenda ũteithio kũrĩ we. Ngai witũ arotũteithia mũno, na andũ a gĩthemba kĩu Ngai atũtigithũkanie nao. Arĩ ngoro njariĩ mũno,
na ihinda nĩ rĩakinyire rĩake rĩa gũkĩhurũka tondũ akuire na 97 na mĩaka 97 rĩ ndarĩ ngari atatwarithagia bara ona nĩwe wetwarire thibitarĩ na ngari yake arĩ o wiki ndekĩraga macicio ndarĩ magego ma gwĩkĩrwo arĩagwo irio cia kawaida ta andũ arĩa angĩ no although he mĩaka ĩyo ĩkinyaga ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga marĩe nyama mũno nĩahurũkire na ndagĩire andũ ahurũkire gĩkuũ kĩa Ngai tigũkĩaria maũndũ maingĩ no rĩrĩa ndathire Macakaya ngĩkinya na rũgano rũu ngwĩciria no ndĩrũheanĩte wathikĩrĩria roho wa kĩrĩro gũtirĩ wathikĩrĩria roho wa gũcakaya gũtirĩ roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wa Ngai nĩ presence ya Ngai na nĩ gũkuo gũkuĩtwo warora andũ othe ũkona gũcakaya kũrĩa maracakaya nĩ gũcakaya gwa kũgocithia Ngai tondũ kwĩ maũndũ mega moimire mũndũ ũyũ thutha na atungatĩri no atungatĩri nĩ ndendire gwĩkwo matharo no mũtungatĩri ũmwe o kũu ũrĩa warĩ in charge tondũ ũcio ndakĩrĩ wa Theophilus na tondũ nĩ twarĩ well connected nake wega na ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ti atĩ twarĩ ndũgũ tondũ arĩ indo nĩ mahoya just only that ndakinya mũtungatĩri akĩrwo ihĩ ona he mũtungatĩri ũngĩ wakinya na nĩ wa mũciĩ ũyũ akiuga ihĩ ihinda rĩa kũhe atungatĩri nĩ rĩthirire egũcereirwo kũ na rũiga ngĩigua tondũ ndaramenya nũ tondũ hau thutha wake egũcereirwo kũ andũ ta cuka tarĩo moka gũthũkia igongona na nĩma ndarora ngĩona nani nĩ njereirwo he andũ akinyaga ũkanyiha ũkerorera maũndũ wĩra ta ũcio tũtikũruta gũtinda tũgĩcokia andũ na thutha ona korwo nĩ wa mũciĩ ũyũ ũrĩa angĩkĩrĩ kamĩtĩ-inĩ angĩgũkĩte tene na aroiga ngĩiguaga Ngai witũ nĩ Ngai o mũtumia wa itũũra rĩu rĩa Gĩthũngũri mũgũrũki biũ arĩ ũru ndaimono thũku iria ũigua Jesũ akiuga ndaimono thũku na nĩ tũkũmenya type ya ndaimono na he mũndũ njĩrire ũguo amaka nĩ tũkũmenya type ya ndaimono nĩgetha tũmenye ndaimono iria idominataga kĩgongona ndaimono iria idominataga mĩciĩ na ndaimono cia kĩgongona ũmenye nĩ ũgwati tondũ ikorwo ihonokete Bwana asifiwe sana rĩu rĩrĩa akĩregire agĩkĩrwo nĩ sawa mũtungatĩri ke tũkĩiganĩre rũciũ nĩ agoka tene tondũ na rũciũ no mũthenya wa Macakaya mũtumia mũgũrũki agĩũka kĩwanja kĩnene kwarĩ Macakaya kũndũ kĩwanja kĩnene mũno kũndũ kĩrĩ na kamũgũnda agĩũka akĩambĩrĩria kũgia andũ kũu hau mbere ya kĩgongona akĩgia andũ ageria kũnyitwo nĩ ndaimono itiranyitĩka nĩgetha thengio ageria kuohwo akĩgeria ndaraoheka na rũiga mbuku guothe na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri akorwo rũgama hunjie mũtumia ũmwe akĩra mũtungatĩri ici ndaimono ciendaga mahoya mũtungatĩri cihoere ithi mũtungatĩri agĩkĩhoya mũtumia akiugĩrĩria ndũkanende gũconorithio ũtũũro-inĩ waku
nĩ ndaimono ciũgũrũki ta iria ciarutagwo nĩ ariũ a Skefa. Nĩ ndĩmũhe thiri tondũ nĩ mũgũthiĩ gũtungata. Akĩhoya akĩrĩkia ageria kũnyitwo ndaranyitĩkana. Mũthuri ũmwe hau akiuga atĩrĩrĩ, we Bishop abai pastor, nĩnyonire Bishop gĩthiri gũkũ, nĩ wa Deliverance. Haya kirigwo kayandũ harĩ ũrĩa moĩ. Ucio nowe ũkũhotana na ndaimono ici. Pastor boy karethi wambe ũhe Bishop gĩthiri handũ. Na nĩ mũndũ ũroiga handũ haraihu. Andũ makiuga nĩtuonire Theophilus gũkũ. No nĩ ũkumĩtwo handũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo twakoretwo twambĩrĩria kanitha. TV. Bwana asifiwe sana. Uwe tutiikarĩte mũno. Ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ na ũkĩritũhĩra atongoria kanitha. Ndini nĩ ũgwati. Ndini nĩ ũgwati. Ndokire kũgĩrwo harĩa ndaikarĩte. Mũtungatĩri akiuga eko mũtungatĩri ũcio tũgĩteithanie. Ngĩmwĩra mũtungatĩri githĩ ndugire ndũkũhe handũ nĩ njereirwo ndĩrĩ haha thutha waku. Na ndĩkũiganĩrĩte. Akĩnjĩra ũkĩra ũkĩgeithia andũ na ndagĩkũhe ihoya. Ngira Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ti nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũyũ. Na nĩ tondũ wa ũira ũcio andũ menaguo. Njohorera mũtumia ũyũ. Tũroranĩte ngĩmwĩra ũka ũngeithie mamu. Akĩnjĩra haiya kawĩ gũkũ. Mbara ĩgĩthira ngĩmwĩra nĩ njũkire ngeithia. Ngĩmwĩra ũiga thutha wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndohoka. Nĩ ndohorwo. Ono mũthĩ ndarĩ agũrũka rĩngĩ. Ndacokire kũnyua ndawa cia mathare hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ ahonanagia. Rĩu ningĩ nĩ andũ gũgĩtũngana kuga rĩu tũnengere namba cia thimũ nĩgetha twagĩa thĩna tũkagwĩta gĩthimũ tiko nĩ rejectĩte. Gĩthimũ tiko njagĩte. Niĩ ndirĩ gũkũ nĩgetha tondũ ndini nĩ ciĩtigagĩra kũhe andũ a kĩroho kũndũ kana pastors kũndũ guothe. Nĩkĩo wonaga na mũthiĩte mathiko-inĩ atungatĩri mũtikanetigĩre. Ateti nĩ maheagwo ndagĩka nyingĩ, aini nĩ maheagwo ndagĩka nyingĩ, no we wĩ mũtungatĩri wĩragwo wĩke andũ ũguo. Ĩka andũ ũguo wĩ hau ũrĩ. Ndirũgamaga. Ĩka andũ ũguo tu na ũiganĩre mũtungatĩri. Na wari ũkeragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩenda kwĩgocithia egocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai angĩenda kwĩyonania eyonanagia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo mũthuri ũcio nĩ arũmĩrĩirwo nĩ maũndũ mega mũno marĩa mamumĩte thutha. Ũkaigua nginya mathiko make mena thayũ wa Ngai. Maũndũ make mothe mena thayũ wa Ngai. Na mũndũ wothe warũgama woigaga ũthingu nĩ ũrĩhaga. Mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ mwĩhoki Ngai. Mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Ti ũira ũrĩa wandĩkagwo hau atĩ nĩ arendaga kũhonoka atĩ ndagĩka ya mũico gĩtanda-inĩ nĩ arahoirwo arahonoka atĩ areka ũguo. Ũngĩmenya atĩ kana ekwendaga gwĩka ũguo nĩ ruo. Atĩ arekire ũguo. Nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani. Hĩndĩ mũndũ ndarĩ ndokoragwo aregete. Ũhonokio kwĩ hĩndĩ ũrakuagwo tarĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Mwathani arogocwo. Ndĩkahonoka atĩ ndagĩka ya mũico nĩ aroimbũrire. Nayo ũgemu, thombe ya ũgemu nĩ tondũ wa wĩra ndũrĩ nayo. Bwana asifiwe sana.
Uguo ngwendaga kuga wĩra, wĩtĩkio nĩ itwarane hamwe. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mekurumanirira nawe reke makorwo me ma Ngai. Ndukana makiona ona ungigathinekanio ni mundu, ndukana makiona ungigekwo matharau ni mundu. Kiririria kwi maundu mekurumanirira nawe. Bwana asifiwe sana. Gutingiaga kaundu tawicirie uhoro wa mahindi momu tone turahutirie ira. Mundu ucio wa Ngai oyo atwarwo gituamba-ini kia mahindi momu na niguo andu metigirite kaburi. Okay, riu anga matigetigagira no tene kaburi kari getigire. Ithuĩ na twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ndũkagere kaburi-inĩ, ndũgakarore na atua gũkorwo ũtarĩ ũkorote na ngudi ũguo ndũkoinĩkange ciara. Ndiũĩ kana nĩmũkorete maũndũ macio. Rĩu twathiaga twakinya kaburi-inĩ ũkainamĩrĩra. Wamenya harĩa harathikirwo mũndũ ũkainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkahitie ũrore kaburi. Kwanja ũtukũ hakoragwo na guoya biũ. Andũ matiaguoyohagio na mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Riu mundu wa Ngai akihokerwo gukorwo egituamba-ini kia mahindi momu, akihokerwo gukorwo hau akiruta wira uria ukurumanirira nake. Na icokia riake ndirakwirire ni icokia rihonoku ria mundu wa Ngai. Akiruthiriria kiona ndingihota kumenya kana mahindi maya ni makuriukio maikirio muoyo-ini wa tene na tene kana maya ni ma mwaki-ini. No tondu mwenemo uria umbite mundu na moko make ni arekereria mugambo ni no kuratha nguratha. Na tondu ni ndaheo rutha rwa kuratha, Bwana asifiwe sana, akirathira mahindi. Ndirakwirire gituamba-ini kiria wikitio ruta wira ugocithie Ngai. No ndukarute wira na githuri, ndukarute wira na mwitio, ndukarute wira na kwiyona. Riria mukeona muri andu kuri mugakorwo mwi kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Riria ukeona wi mundu karau ugakorwo wi mundu utoretio. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Uguo gituamba-ini giki kina mahindi mangĩ mabuthu, mangĩ mamuthũkangĩte, mangĩ maritwo nĩ hiti makarema tondũ mahiti twarĩ o hau. No mũndũ ũyũ akĩhokerwo gĩtuamba kĩu nigetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ũguo nĩguo tũraririe hanini mũthenya wa ira. Nĩndĩrakũgweteire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia ũtũmwo kũrĩ Hezekia athiĩ amwĩre Ngai nĩegũkua. Ndĩrakwĩra rũrĩmĩ rũrĩa rwarĩtie gĩkuũ no ruo rwaririe muoyo. Ngai nĩmĩ citũ cianarĩrio gĩkuũ no wanaria muoyo igũrũ ritũ. Ndanarĩrio gũthira no wananjarĩria gũtũra tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrĩtwo kũrĩ Isaia ya gĩkuũ, Ngai o ũcio mũmĩkĩri, na nĩmũkũnjĩra maandĩko macio meha, Ngai o ũcio mũmĩkĩri niwe wekĩrire ndũmĩrĩri ya muoyo. Nĩ kũrĩ andũ mena ndũmĩrĩri citũ cia gũthira, nĩ kũrĩ andũ mena cioneki citũ cia tũgĩkua, no tũtikuĩte tũrĩ o gĩtanda-inĩ tũkĩgarũra tũkĩra Ngai ti therũ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩrwaru, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩthahu. No nĩ hagĩe kaũndũ kamwe kega gekũrũmanĩrĩra naniĩ, nĩ hagĩe kaũndũ kamwe kega gekũrũmanĩrĩra na athuri aya na atumia aya.
moimo thutha nĩ maũndũ ma gũtũũra muoyo. Ndũkahane Jona. Nĩ ira ndĩraheanire harĩa tũrarĩ o kanitha-inĩ na andũ tũkĩarangia, ndĩramahe ũhoro wa Jona. Ndamera gũtirĩ mũndũ ũngenagia ta Jona nĩ kũng'athĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Jona agenagia mũno, ekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Ndiramera ndũthagĩrĩria ngona endaga kuona weight ya Ngai. Ndiramera nĩ ndĩciragia Jona tarĩ ahunjia arĩa matendaga kũhũthĩra mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Kanona ahũthĩra handũ egũcokerio kana egũcokia. Na nĩ amenyaga kũrĩa Nineve gũtirĩ kanyamũ angĩhothithia. Nĩ amenyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga Tarisisi ũingĩ wa andũ nĩ mũingĩ. Ũguo kuwa gũtũka ndekwaga 50 yake. Mwathani arogocwo. Agĩthukia Ngai na Ngai ndangĩthukĩka. Agĩkararia Ngai. Na tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai na Jona, Jona arĩ mwende nĩ Ngai. Hau ũnyite mũno. Tondũ atũmagwo atarĩ mwende. Ona akararia Ngai ekũrĩa Ngai atarenda. Ngai amũtwarire kĩa hinya akĩendaga na atekwenda. We Jona no nginya ũthiĩ ũhunjie. Thauti yaku nĩ ĩkũiguo nginya nĩ mũthamaki. Akuirwo na kĩũngũyũ. Gũtarĩ passport yetio. Gũtarĩ ciringi yetio ya fare. Ũtiganu wa nda ya kĩũngũyũ. Na transport ici ingĩ nĩ gũkorwo nĩ kũnyuagwo soda. Wĩ ngari-inĩ no ũnyue gacoda na tũmaĩ. Kũu ndarĩ kĩndũ anyuaga. Bwana asifiwe sana. Uguo nake thikũ ya gatatũ arĩ mũhũtu. Akiumĩra hau one mũhũtu aragũtũka na anointing. Bwana asifiwe sana. Ya thikũ ithatũ iria-inĩ ya kĩndũ kĩũraganaga, na nĩkĩo Ngai atuire transport. Nĩkĩo Ngai atuire mbathi kana mũgithi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Uguo kũng'athia gwake gũgĩtũma hinya wa Ngai witũ wonekane. Ndinakiuga mũkĩng'athĩrie Ngai, ndĩmwĩra tũrĩ ũrutani-inĩ, ũguo ndũkae kũnini quote. Tondũ andũ nĩ mendaga ũrĩa marenda kũigua. Na makoragwo marĩ ahonoku. Na nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũhunjia ũrĩa marenda. Meho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Atĩ andũ magakoragwo makĩenda o kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua. Matũ maku mendithie kũigua o kiugo kĩa Ngai. Matũ maku nĩ matige kwendithio matũhũhũ. Makwĩgũtha gĩthũri ma mwĩtĩĩo. Matũ maku mendithie kũigua o mũgambo wa Ngai. O kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo gũkiuga nĩ ngenaga rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio wa Jona. Kũmenya transport ĩrĩa yamũkinyirie kũrĩa Nineve nĩ ya kĩama kĩa Ngai. Uguo Ngai arĩ na bata na Jona. Ngai ti gĩthũri ahũthĩrire hinya wake tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire ũhoti wake tondũ nĩ Ngai. Ona mũthĩ ũgũtũũra kwĩra naguo. Uguo maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Handa mega. Bwana asifiwe sana. Nitarudietaga mwega, ni ndijui ndiri mwega, I know. Ai, gethire wa waithera. Atirerera. Nuru ngathiũrũ rwa Jona. Atwarirwo na hinya Nineve. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda marũmanĩrĩra nawe? Ta wĩcirie ũhoro wa rũrĩmĩ rwa mũndũ wa Ngai gwĩkĩrwo gĩkuũ igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ nĩ monaga cioneki cia mathĩna
na yakoragwo arĩ Ngai ũraria, tondũ Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na Ngai ũndũ aguũrĩtie akoragwo arĩkĩtie wĩra ũcio. Nĩ ũhoe, wĩime na wĩtaũkwo. Ngai ndagũtũmanĩra, agũtũmanĩra nĩ gũkwenda. Ngai ndatũmanagĩra mũndũ atendete. Ngai akanagia mũndũ ũrĩa endete. Ngai atũmanagĩra mũndũ wa ngoro yake. Ta wĩcirie ũhoro wa Daudi. Nĩ maũndũ marĩkũ Daudi mamũrũmĩrĩire? Bwana asifiwe sana. Ũrũthĩrĩrie wone ngoro ĩno ya Ngai. Ũrũthĩrĩrie wone ngoro ĩno ya Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa Ngai no gũtware kũndũ, nĩ ũgũgũtwara tino. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũndwara kũndũ kũraihu, onawe nĩ ũgũgũtwara kũndũ kũraihu. Na ndũragwĩraga wĩra ũyũ ti wa macindano, ũyũ ti wĩra wa macindano ũyũ. Hapa hakuna mashindano. Hatirĩ kĩhĩtahĩtano. Asa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ndona Grace Muraya akiuga John akuirwo nĩ kĩũngũyũ bila request. Amen. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia 38. Ndona nĩ mwamenya andũ a Ngai. Njĩragai rĩngĩ maandĩko, tondũ rĩu me hamaya maandĩko ma Isaia eko. Ũyũ Isaia 38. Twambĩrĩrie handũ a Ngai. Tũkwambĩrĩrie hũmwe. Twambĩrĩrie na Isaia 38. Nĩtũgũcoka tũthiĩ Ezekiel 37. Ngai atũhe ihinda na twĩtĩkĩrie. Haya. Na nĩ reference ya maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nao. Atĩ nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ, no tũkaria nawe na tũkaiguana mawĩra marĩa tũrerwo tũhurũke maritũ nĩ tũtungatĩte Ngai na tũtĩĩte ciathĩ na mahinda cia Jehova, tũtĩĩte kiugo kĩa Ngai, tũkinyĩtie matukũ, tũikarĩte tũkaigania. Mwathani arogocwo. Tũikarĩte tũkaigania. Roho arakiuga nĩguo aya rĩ nĩ mahurũke mawĩra mao maritũ nĩ matungatĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenagio nĩ rũgano rwa Simeoni mũno. Rekei ndĩmwĩre rũgano rwa Simeoni ndĩroraga ũguo Jesu Kristo aingĩrio kanitha. Kũiga kwĩnyihia ta kũu nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra na ithuĩ nĩ maũndũ mega. Ndanyitithania wa Simeoni nĩ tũgũtera-inĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũkaga gũka. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 38. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara, agĩkuhĩhĩria gũkua. Haha nyita mũno, tondũ harĩ ũndũ andũ haha mata-understandaga. Hezekia akĩrwara agĩkua, akĩonekana ũyũ mũndũ nĩ egũkua, agĩkuhĩrĩria gũkua. Na akuhĩrĩria gũkua, andũ othe nĩ maikagia moko. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩtũmwo, mũndũ ũyũ gwĩtwo nĩ arora Isaia, akĩrwo thiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia, ũmwarĩrie ciugo ici, mwĩre o ũguo kũroneka rĩ, kaĩ nĩguo biũ.
oguo kuroneka to kuhiriirie gukua ri kai niguo biu muroithe witu ai ni kwanja ndarora ri awe tire wira ni guthii urathii riu wibange na ndia hari ugathikwo haiya eno ni kuri andu matari miheanire ohoro ni kuri mundu ungiuka gukuhe riboti ya muruguo ya mwareguo ya muthuri waku ya mutumia waku he ya mamu wanyu ya baba wanyu oke atamanĩtie ũhoro pe we biku ona mũndũ atutigana o mamu wanyu we ona mũndũ atutigana o baba wanyu we ndũgakĩmake nĩ mũgũtwĩra mũkwambĩrĩria macakaya na mĩheanĩre ĩno ya ũhoro andũ a Ngai nĩ tũkwenda tũmĩmenye na tũmĩmenyerere mũno nĩ njũĩ tokorwo thĩinĩ wanyu kũrĩ mũndũ wanathinĩkanio na riboti ĩrĩa aheirwo tau niĩ nĩ ndirikanaga na ndarĩ mwana mũnyinyi no mũthĩ ona ingĩona mũtumia ũcio nĩ ndarakagwo ndikũmwĩta rĩtwa tondũ nĩ aciarĩte abĩ yerĩ ena tungatĩri ĩrĩ my mom wa pastor tondũ twakĩrĩ gwa cũcũ my mom ngwĩraga nĩ atumia arĩa mendete kũũra no korwo nĩ wendete kũũra ta Waithĩra nĩ haku Waithĩra arĩ mũũri mũno ona agĩkua ndarĩ kwa mũrũme rĩu my mom nĩ akĩũrĩte na nĩ anyitĩtwo ũgeni tondũ ndakĩũrĩte agathiĩ kwa neighbor athiĩte kwa nyina rĩrĩa my mom apacire tondũ twarĩ gwa cũcũ witũ na baba witũ nĩ njamba nĩ mũndũrũme we ngĩkĩambata rĩu ngĩthiĩ thukuru rũcinĩ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩratũ kwĩna heho ngĩtũngana na mũtumia nĩ ndĩmũĩ ingĩmũgweta rĩtwa rĩ aingĩ anyu kwanja andũ a Gĩthũngũri othe nĩ mekũmũmenya tondũ nĩ nyina wa tungatĩri akĩnja haiya gĩthirĩ pole sana nĩ nderwo mami wanyu nĩ akua ona ndiũĩ niĩ ndiamenyete rĩu egũthiaga kũ rĩu akuire nĩkĩ rĩu mamũgũtigwo nau nĩ mũtumia mũgima nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũhoro pep ona itarakĩmenya wega gũkua nĩkĩ agaũka rĩ no niĩ ndoĩ gũkua hanini Karanja na Njũgũna nĩo matoĩ ũhoro wa gũkua nĩ ciana cia tene cia kĩrĩa kĩrĩa tamaka mami wanyu nĩ akuire ndakwĩra magũire na ngari kĩroko ndika nĩ ũĩ andũ ũcio amũheanĩre ũcio ũhoro nĩ andũ aritũ na kaingĩ nĩ maciaraga nabii Bwana asifiwe sana ndikana wanaheo ũhoro wa gũkũmakia ũkerwo rĩ muogu ũcio ndarĩ ho ũcio nĩ witũ na Ngai nĩ akua akĩathiage tu nĩ mũgũtũmenyithia mĩcemanio ya mbĩrĩria Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ kũrĩ andũ manakũmakia na nĩ kũrĩ andũ meragwo na mũheanĩre ũhoro wa ng'ania rĩ ndagatũmĩrwo ng'ania maũndũ macio tũtikĩrĩ namo mĩciĩ-inĩ ũguo maũndũ maya rĩ nomo marĩ kuo Bwana asifiwe sana ona ũmũthĩ tondũ mũtumia ũcio mwena nĩ mũtumia mũkũrũ narĩ age mate ya my mom na ndamũririe tondũ maceraga makĩrĩ airĩtu na mũtumia ũngĩ mũrata wao ha Gĩthũngũri mworoto nyina wa Mai Ngai akũrathime na gwĩke wega Bwana asifiwe sana na akũrathimĩre njiarwa ciaku rĩu nĩ arĩa athiaga kũhũngĩrĩra atĩrĩ Waithĩra rĩ ekaga atĩa athiaga kũ nĩ ihenya rĩake rĩa kwaga kũrera ciana nũ ũyũ kamũtumia ũyũ arĩ mũũru atĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũheanĩre wa ũhoro nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra kĩũndũ ona ũtarĩraga ũrĩre ona ũmĩtie ngoro ona ũmĩtie ngoro mũheanĩre tu ũhoro ũgakũraga ngoro ũcio hatirĩ wĩra ũcio akinywo akuĩte akinywo nĩ ngari akuĩte agererwo mbaru ndarĩ ho hatirĩ wĩra hau ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũmenyererwo mũno ariũ na arĩa ithe witũ no ũngĩkorwo nĩ ũheanaga ũhoro ũguo pe ũkwendwo ũhonoke Ngai akũhe rũrĩmĩ rũbarĩrĩri maũndũ rũrĩmĩ rũbarĩrĩri mĩario rũrĩmĩ rwĩna ũtugi wa Ngai na rũrĩmĩ rwĩna tha ona nĩ twathiire handũ hangĩ na Reverend akuithĩtie mũtumia
na muthuri na kana na nĩ mũtumia mũtungatĩri amerage rĩu mami wanyu nĩ agĩkua ngai mathĩna ũrĩa mũkũrĩa na nĩ mũtumia mũtungatĩri twarĩ hau na Reverend Rachel tondũ ndarĩ na kũbaharĩrĩra kwa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana wanatũngana na andũ a gĩthemba kĩu na aramera twĩ hau nginya Reverend nĩwe weheririe ciana icio hau ta makari mami wanyu makuanĩra hamwe na baba wanyu ma hena kana kanyu karĩa kanini mwĩna thĩna mũingĩ kinya kuona kairĩtu ka mũtumia ũcio kamũrora ũyũ no tata na hĩndĩ ĩyo no Big G ararĩa kai mami wanyu nĩ makuanĩra na baba wanyu makuanĩra hamwe na kana kanyu mũtino ũcio uma mũru ngai mamwe na thĩna inyuĩ mwanyitwo nĩ thĩna ũrĩmwe nĩguo mũheanĩre ũhoro wa Isaia no nake nĩ tondũ nĩ gwathwathwo nĩ mwene ũnabii mũnabii nĩ Isaia no mwene ũnabii ũrĩa arekagĩrĩria nĩ wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ kũhũthĩra atũhũthagĩra na we rĩngĩ ti gũkĩhũthagĩrwo mwathani ta Isaia. Rĩu tareke tũigue ũhoro wa mũndũ ũyũ agĩkuhĩrĩria gũkua. Tathikĩrĩria wega nake mũnabii nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ ũguo nĩ kũrĩ mũgambo wa Jehova na wa mũndũ. Ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, ũyũ nĩ ũnabii wa Ngai wagerera kanua-inĩ ka mũnabii Isaia ũkinyĩrĩre mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Hezekia. Jehova oigĩte ũũ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo. Hĩndĩ mũtumia ũmwe ona nĩ okaga woro-inĩ mũno no nĩ atigire gũka nĩ akanirio nĩ mũthuri akĩona agĩathĩkĩre mũthuri. Baba wao akĩrwara na akĩrwara mũno na arwara mũno baba wao akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra baba wao nĩ akoma thibitarĩ na nĩ egũka kanitha-inĩ njatha-inĩ tũhoe na tũkĩhoya mũno na Ngai nĩ etĩkĩrire kwarahũra mũthuri ũcio. Etĩkĩra kwarahũra mũthuri ũcio sister yake ĩrĩa ngũrũ ĩkĩrwara. O mweri-inĩ ũcio agĩteng'era kĩgongona-inĩ akĩnjĩra nĩ tũhoere sister yakwa tondũ nake nĩ akoma thibitarĩ atekwĩigua. Ngai akĩndeithia tũgĩkĩhoya no ngĩmwĩra rekia your sister tondũ your sister ti ta your father. Your sister ti ta your father. Tũrĩ o hau akĩhũrĩrwo thimũ akĩũrio ng'ania witũ wĩkũ ndĩ gũkũ kanitha-inĩ ũka. Ngai akĩndeithia ona agĩkinya nĩ ahurũkĩte na akĩnjĩra na nĩ njiguire ihoya rĩrĩa wahoya ndũnahoera mũrwaru tondũ roho wa Ngai ndangĩkũrĩithia ũhoera mũndũ ũkuĩte. Roho wa Ngai agĩgũtongoria ũrĩa we nĩ harĩa ndũngĩmũraga ngoro ngĩmũnyitĩrĩra wega mũno ngĩmwĩra your sister ti ta your dad. Reke tũhoere ngoro cianyu tũkĩhoya akĩnjũria ko kũmenyaga ngĩmwĩra roho wa Ngai ndangĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ ũkuĩte tondũ Ngai witũ ti warĩa akuo nĩ Ngai warĩa me muoyo.
nĩ amakire mũno. Ona tũtianinĩte ndagĩka ithano ngĩmwĩra your sister ti ta your dad. Your dad Ngai nĩ aiguire ihoya na akĩmũhonia. No Ngai arohe ngoro cianyu thayũ, Ngai arohe ngoro cianyu gwĩtĩkĩrĩka, Ngai aromũiguĩrĩra tha. Tukiuga ameni gũikara ndagĩka igĩrĩ akĩnjĩra nĩ Bishop ndaigua ta tũtambĩrĩirie mahoya ma my sister kũrwara. Wahoya ũhoro wa thayũ, wahoya ũhoro wa kũiganĩra, Ngai atũhe gwĩtĩkĩra. Rĩmwe gĩũka akĩrwo nĩ hĩndĩ atuĩkana. Ũkai nĩgetha tũkĩrũmĩrĩre maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtongoria ũhoere kĩimba, tondũ matirĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Kĩimba gĩtirĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, Bwana asifiwe sana, ndũngĩhoera kĩimba. Ona harĩ ũngĩ wa Mombasa nderire kĩnjĩra ĩhĩ kũhana baba witũ ahana, ngĩmwĩra rekia mũthee, wĩra wake nĩ mũthiru. Akĩnjũria ndũngĩhota kũhoya aikarange akinye na arĩ igana na atigĩtie ĩrĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ Ngai anjĩra wĩra wake nĩ arĩkĩtie. Ũguo Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Roho wa Ngai ndangĩkũrindi ũhoere kĩimba. Wĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo Isaia, tondũ wa gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akinyire ihinda rĩrĩa Hezekia akuhĩrĩirie gũkua, no ndakuĩte. Na ti kũriũkia atangĩariũkirio nĩ Ngai, no nĩ gũkuhĩrĩria akuhĩrĩirie gũkua. No menye tofauti. Ũguo nĩ aiguire, nĩ onire na akĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩa na ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũtarĩra Jehova maũndũ marĩa anamwĩkĩra. Kaũndũ gake ekire, Ngai akĩreka karũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Hezekia. Tondũ ngĩona akĩririkania Ngai kaũndũ kega aneka, mũndũ ũcio nĩ ekĩte mawega. Tũkĩaria ma. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Atĩ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo. Akĩrwo wĩgaĩre nyũmba, oya wĩra, oya maratathi wandĩke wĩra. Mũgũnda wa kũrĩa kwa Ndũma nĩ wa Hezekia, nĩ tũkũmenya arĩ na ciana cigana. Nĩ wa mũndũ Ng'ania. Ng'ania ndakaheo mũgũnda wa bara-inĩ tondũ no endie, aheo harĩa gatagatĩ-inĩ. Andĩke wĩra wĩgaĩre nyũmba yake. Mũgũnda wa Ũramati harĩa mũthuri agĩakaga na agayaga mĩgũnda agagĩtigia hake ha Ũramati, handũ arĩa marĩkĩmũroraga. Ũcio naguo ndaũhe Ng'ania. Rĩu Ũramati nĩ yathirire. We Kenya yathukire. Bwana asifiwe sana. Ona tene mĩgũnda yagayagwo mũthuri kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩakĩragĩrio na ĩka ĩno, tondũ mĩgũnda yakĩrĩ mĩnene. Rĩu ũmũthĩ ona no ũrie yo brother, arakĩrĩrio kĩ? Kena kĩ? Kakũrĩte na mĩaka igana kũngĩra. Tene athuri acio nĩ matĩaga ũndũ ũcio. Na athuri arĩa meho a kĩama nĩ moĩ ũguo. Tene athuri nĩ maheaga ihĩĩ ciao mũgũnda na arĩa akũrũ. Ona inyuĩ nĩ njũĩ kũrĩ amwe maheirwo nĩ maithe mao. Atĩ mũgũnda ũcio nĩ wakĩrĩrio na ĩka ĩmwe, tondũ wa ũkũrũ waku nĩ ũkuĩte andũ aya angĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai akĩrwo egae nĩ mũnabii wa Ngai. Akĩrwo ya karamu na karatathi we wandĩke ũrĩa ũragaya indo ciaku we. Wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku, ndũkamatigĩre mbara. Indo nĩ ciendaga kũgaywo. Athuri Mwathani arogocwo. Ti uga indo ici twethete na mũthuri na mũtumia ũyũ, no ndũrĩ kanyamũ mwandĩkĩte ona kĩ. Na nĩguo ihĩĩ cia nyũkwa ciĩ njũru. Niĩ ta njaragia biũ ũtukũ na mũthenya. Niĩ ndirĩ mũndũ witũ ingĩhokera mũtumia wakwa Reverend Lecho. Na ndĩkoragwo ndĩmũbangĩte. Ngamwĩra ai, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wona Ng'ania witũ, nĩ wona Ng'ania witũ, ahana.
na ndihithaga tondu ri kundu ingigitwaro akirwe gae wigae ni ugukua kwigaya giriti gukioya futi na kiria igaya ona futi ndikiwe 40 by 80 ne angania 50 by 100 ne angania athuri ne muona ti hindi athuri marutie kwirwo megae nunyu mwatura munyitite indo cia nyuguo ati ici ni cia mutumia wakwa na ndiramwandikithio na gatu kaba mwandikithia regage ni kuingiha sinyiki ni moigaga coka cokia imwatumia itu mwathani arogoco Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku oya futi uthimire andu aya makinya ma mugunda wao haria mundu agaka wigaire andu a nyumba yaku tondu ni ugukua ni maandiko atumia mwathani arogoco Bwana asifiwe sana haleluya Nyagero kanyamu gaku naona ne kandikwo ritwa-ini riaku tondu athuri angi ni ogi muno kwa jaria mahikite kundu gwi ciana na gwi second wife first wife na second wife ureraga ciana cia igana ukaingatwo warera ciana cia igana ukaingatwo na nduri handu ukagira wiro-ini ya muthuri ucio to maundu macio ni tukimonete mwathani arogoco maundu macio ni tumonete mutumia akahike second wife agakora twana turethiira kioro akamarera makaigana na ngematigithagio thukuru na ndari kindu imaga nakio kia kwa muthuri ucio kwina abu athuri na atumia muigue na munyite ni hinda ri andu magaire atumia ao indo atumia ni ngumwaririria na athuri atone aratakwa tutiri uthu nao na ni marekagiriria atumia ao moke kanitha Ngai amurathime ni nyendete athuri muno na ndicinuraga athuri ni ndicinuraga athuri ndikicinura muthuri njinuraga mehia amen Bwana asifiwe sana Laila mutumia ucio kanyamu tondu mwethete nake ni hinya waku ni mutirima waku ni agutirimetie ukagia tumasani ukagia kahua na ni uramenya wega mwanake waku uria mukuru wa mbere na wa keri na wa gatatu tia mutumia uyu no makaru manyi na munyinyi no makorirwo mena hadafu ya iguru muno no makorirwo mena gitio kia iguru muno ati uyu ni mami witu munyinyi uguo tukumuhe gitio oria tungihe baba witu mam ukwenda twike atia angi mathinekanagio magitagwo ciugo nditu nduru kuri werirwo tukiiguagira ati we urari mumaraya wa baba witu miaka 29 urerete ciana ikaigana na ikagia na micino getwo cucu na tucucu tu tugaciara tugakurehera ukarera athuri heithia atumia anyu gitio na ndirariria kundu kwina second wife tondu guo niguo thitarie ndira support polygamy no ni wikoraga no gakora ni wariirio wega ni kandeo igakwira tukamake Bwana asifiwe sana wakora no ingire box na ni uhikire ugicoka kuria raici onena twana tungituna na guku he tungitwa muthuru he tungitwa korogoco he tungitwa mukuru kwa njega ni tuingi twa muthuri ucio na muthuri ucio araga muno ni kuga ni productive ona no athane bururi Bwana asifiwe sana ni muthamaki Ngai witu aro tuteithia akirwo kira wigaire nyumba yaku ni tondu ni ugukua ukira wigaire nyumba yaku na nikio ndirera athuri Ngai amuririkane na Ngai amutoranirie na muhote kuheithia atumia gitio
uririkane muikarite nake miaka 30 miaka 20 acokereria Ngai akuhurukia matuko maku maigananira ni akurire ndehota guthie kurimia ibuti ndehota guthie gwika atia kanyumba karia ngeingiria kabesa kana tiga ka kuingiria tubesa ona haria ngikoma ni ithatu na ni arumo cigondo niwe kwaga kwibanga muthuri muge ni guthurania thuranagia maundu kotamenya muruguo ni muragani ndumenyaga muruguo ni mutunyani nduhotaga guthurania umenye muruguo onoragio ngikuite oe mugunda angikorwo ragia we ungikuite ri ungigikwe nyina munyinye kumwika atia Mwathani Ngai witu arogocwo uguo ni wega kugia na ihinda ria kwigaira nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai ni mukwenda twarie kana tukinyie hau tondu he handu ngwendaga kuingira hanini na ino yagirire gukorwo i seminar ya men's only na ladies only. Bwana asifiwe sana. Tondu mwakira ni hanyu kaige kinyie hau ni no rugicunji kihoke na gitaririo ukani tusire twenyure ngoro. Bwana asifiwe sana. Ugu akirwo ukira wigaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo ona we ndwitura muoyo wigaire nyumba yaku wigaire ciana ciaku wigaire mutumia waku tigithukania githaku giki na githaku giki na githaku giki athuri atene mari ogi muno tariguka witu guka witu fafa wa my dad ari mutongori wa ndebaici igire soso witu ne watigirwo guku gathaje na niwe wari mukuru soso cio ngimuigua ngiuga twathia kumwona kuria ndeia Kamango ni kuakeirwo athuri acio ni monaga mbara me haraihu ariu maroiga ni gatemano o rio gucinda uri ungi Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ndira support ya tumieri ndima support kana jaga kuma support no ni hari murugamo wa muthuri wamenya uri Yohana no uri otariri uri otumite uheke gitio ri munegera indo ciake uri otumite witwo mundu ri munegera indo ciake. Bwana asifiwe sana. Agikorwo mundu uyu arerwo wigae ni ugukwira ni mundu wa Ngai urakinyia riboti na akerwo andu aria kwigaira ti neighbor na ti cousin ni andu a nyumba yaku kiumbe mutumia waku ciana ciaku umegaire tondu ihinda ni ikinyuria guthira ni micii igana iroraganu ni tondu wa migunda tiri wa ngudi. Mwathani arogocwo ni micii igana iroraganu ni tondu muthuri ndatigire aria kaundu kana gitigagaya. Hezekia akuhiriria gukua Isaia munabii agiuka uguo nduria mundu uyu atigitie ni ari mwega no ni atigitie kwigaya. Tarekei ndimuthomere aria muhikite mwi second wife na mujitekerie hanini na mutikaigwe thina toni njui ni tuhikanitie mutumia wa mbere na wa keri ai ucio ni ro utindo kihithirira kwanyu ni njui kanitha kwanyu muri ahonoku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Gutire hindi mugitua mutire thiini ya maundu ta macio. Maundu-ini macio nimo mukoretwo mwi thiini wamo na nimo maundu maria makoretwo makigia andu ona umuthi no ni tondu matirario kanitha-ini
tondu kanitha ni twahonokire muno maundu ma muturire ringi tutiaragia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno. Tahumburie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21. Tahumburie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21 na ndigwĩte ndĩrĩ Ngai-inĩ. Ũguo niĩ nĩ atumia ndĩratetera tondu matiragaĩrwo indo. Ona ũyũ wakwa nĩ ngũmũtetera. Ona rĩrĩa ihũrĩtie ndĩmwĩra ihũria biũ no kĩna na kĩna nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana tondũ no makĩihũragia. Tahumburie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 21 tondu ndĩraria tondu nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo. Tũtiumĩte nja ya kiugo kĩa Ngai. No hoka nĩ tondu wa ũhoro wa kwĩgaya. Waingĩra gũcokerithia Maathani 21 verse 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũndũ angĩgĩa na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũngĩ mũthũre. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũhĩtanie na andũ tondũ nĩ thomaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hagĩe na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũngĩ mũthũre, nao makorwo nĩ mamũciarĩire ciana erĩ. Nĩ waigua? Makorwo nĩ mamũciarĩire ciana erĩ. Ũcio wendetwo ona ũcio ũthũrĩtwo. Nake mwana wa irigithathi akorwo nĩ wa ũrĩa ũthũrĩtwo rĩ. Muthenya ũrĩa mũndũ ũcio ekwĩgaĩra ciana ciake indo iria arĩ nacio, ndakanatue, ndũkanagerie wega cungwa. We ũyũ mũtumia wa kerĩ, ndũkanatue atĩ mwana wa mũndũ wanja ũcio wendetwo niwe ũgatuĩka arĩ wa irigithathi ithenya rĩa mwana ũrĩa waciarirwo agĩtuĩka irigithathi rĩake wa mũndũ wanja ũcio ũthũrĩtwo. Amen. Nĩ thomeire andũ aingĩ makainuka rĩngĩ makĩmakaga. No nĩ akamenyithania atĩ mwana wa ũcio ũthũrĩtwo niwe wa irigithathi. Ũguo irigithathi ũndũ ũrĩa rĩgũtugwo naguo rĩ, nĩ rĩtugwo naguo. Na tondu ĩno nĩyo mbara ĩrĩa ĩ mĩciĩ ya ma step brother, step sisters. Mwathani arogocwo. Rekei twarie cararũkũ tondu rĩrĩ ihu rĩgĩteire nguo. Yori ariũ na arĩ ithe witũ mũkwenda tũtue ũguo tiguo kũrĩ. Githio nawe ndũrĩ na step sister yaku, githio ndũrĩ na step brother yaku. Bwana asifiwe sana. Hezekia akĩrwo wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku nĩ ũgũkua. Ũguo angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya gũkora wĩ mũtumia wa kerĩ, no rĩu ndirĩ ndawaria na ndĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wanekora wĩ mũtumia wa kerĩ na nĩ mũtũranĩtie na mũthuri ũyũ mĩaka 20 na ndarakũhe gĩtĩo, ciana icio ciake ticio igakũhe gĩtĩo. Ũguo wĩ mũthuri ũngĩaga kũhĩga ũgaĩre mũtumia ũyũ tũindo twake nĩ wahĩtia. Nake mũtumia ũyũ woka ndagatue mwanake wake atĩ nĩwe wa irigithathi, mũirĩtu wake nĩwe wa irigithathi. Ndangĩkĩra irigithathi rĩa mũndũ mũka ũcio ũthũrĩtwo. Rĩu nĩ njũĩ haha nĩho atũmaga akristiano mauge ũcio nĩ watho wa Musa. We are living by grace in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ndini haha itithomaga nĩ kũhonoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩtwanekora mathĩna-inĩ maya, nĩtwanekora maruo-inĩ maya. Na ũhoro ũyũ woka nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Hezekia. Nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ gwĩtwo Hezekia. No iga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana kaũndũ kamwe kega ndaneka. Nĩ kũrĩ athuri mateaga ciana ciao na kũu nĩ tondũ wa gwĩtigĩra atumia ao. Tiga kũmetigĩra. Na inyuĩ atumia tigai kũrũra. Agĩkorwo mwana nĩ aciarirwo ndegĩcoka nda, ndũreke aheo kamũgate nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrĩra mwana wa mũndũ mũkonge, na ona wĩ wa mũndũ mũkonge. Waya gũkorwo mamu wanyu arĩ second wife arĩ mũndũ mũkonge. Ndiroiga gũthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, tũrĩ ũrutani-inĩ wa kwĩgaya. Na ithuĩ nĩ tũingĩraga reference-inĩ cia maũndũ marĩa megũtũma tũhote kũmenya tũregaya nĩkĩ, Hezekia aregaya nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
ukani tucire ariu na arithe witu ona haria mehia manyu matunihite tamiri ya gakarako iguru riroiga Ngai aroiga ningumatheria matuike otaira thiini wa ibuku ria Isaia 2 ati ningumatheria matuike otaira. Ngai witu ni mwihokeku muno wekorire kihiko-ini kiene no gituika mutumia nawe muthuri ugitua cio niwe mutumia waku murore ta mutumia ne mutumia utegwitigira uria kirinde kiroiga na kwandukanyitha mutuite atia. Bwana asifiwe sana. Tondu bara icio nicio iratuma njuragano cioneke. Andu maratinda makihithirira no reke ngwire step sister na step brother mena karoho ka uiru gaku no makugere ngero ni meguthira ugoindi no gituma wone muci wanakiria tumia eri kana atatu umwe ni ingiraga thiini wa kigongona-ini kiohoi wa mihianano akigeria gwetha tutunda turia twahenereirie Jacob tutunda ni twa rough portion nigetha wendo ni muthuri guo ugairwo indo muno asa iganania maundu bare thire. Amen. Akirwe Ngai ni egukua mwathani ndiye kana umuthi andu ni mekuhotha andu Ngai ni mukuhotha githomo giikara ugu atumia athuri mwathani arogocwo woi mutigacenjie meciria Ngai witu ni Ngai uguo maundu maya makorire mundu uyu ugwitwa Hezekia kuma kanua-ini ka munabii akimwira wigae na wigaire nyumba yaku ni tondu ni ugukua. Twi haha maundu maria marumanagirira na mundu ariu na arithe witu Ngai witu ni mwihokeku muno akiririkana ni hari ciana cia ndigwa roraga akiririkana ni hari ciana cia ndigwa thomithagia akiririkana ni kuria thini Ngai aroraga akira Ngai ndirikanira kaundu kamwe tu kega ndaneka ndirikanira kaundu kamwe tu kega ndaneka mwathani uhonokie o kanua karia gekurehete ndumiriri ya gikuo noko karehire ndumiriri ya muoyo ukani tucire. Bwana asifiwe sana. Andu mahatiririkaga no koranagia atiri ndiu niki kiriaga gwitu na ni your steps sisters your step brothers nio makugiaga na migunda na nio mathitangagwo na kuria tumia ngiuru ni wanyinyi no magia mutumia uria mukuru ndarenda ciana ciake iheo kindu rekia indo icio tumia rekia indo icio athuri igie na thayo na igie na gikeno ati mwanake waku akite hau kwina thayo mwiriti waku kuria thie kuhika ena thayo tonda naruta ururu kwao no to mutikiendaga kwirwo ni kurugamia andu kanithari kwaje uraigwika ndini imwe ukihunjia uhoro wa tumia eri ta haha ongiinuka utari mucara no kai ni maundu maria mekuo ona mwarega ni maundu maria mekuo ni maundu maria turona na ithuĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa marumanagĩrĩra namo na mũndũ na ingĩũrio kĩũrio ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũndũ ũyũ rĩ ingĩgĩcokia nginya senate ingĩgĩcokia nginya bunge ingĩgĩcokia kũndũ guothe itegwĩtigĩra na ndĩke back na maandĩko mangĩ maingĩ tiga rĩu kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũingĩre harĩa. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku harĩa mũkĩiganagĩra na aria muonaga tatari uhoro hau ni horo uiganire wega ni thayo na riri tubetwo ni awa riri uria utangionwo ni maitho ma thino ono kirwo na mucii wa mundu aboro rio hikite we mutumia wa kaigana kuu hikite ukienda mucii wa muru guo thuke kana wa mwari guo thuke abomenye wewe mutumia na basigana mwathani aroto igwirira tha tondu ringi menda guthukia micii ya andu no matiraririkana hata wamekalia kiti moto. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ni ariganagirwo uria ahana na haha thutha
tikaingĩ ũririkana gore na hathutha hahana no nĩ haku nĩ ũhoĩ na nĩ haku no nĩ ũriganagĩrwo nĩ ha tiga kũriganĩrwo nĩ igoti rĩaku. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtũrĩtie magoti nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna atumia 2 kana 3 makĩaga kũiguanĩra mĩgũnda, makageria gwĩtĩrwo cibũ, makageria gwĩtĩrwo athuri a mĩta, matiraigua. Mĩciĩ ĩno ĩtũrĩte na mabairo manene. Mũthee oigĩte atĩrĩrĩ, ngongongererwo makinya 2 rĩathiĩ kũrĩu rĩmwe ũcio ndũngĩgayo ndĩ muoyo. Nake ũrĩa wanyu mũkũrũ akoiga atĩrĩ, reke wethiĩ we, nĩ tondũ inyuĩ nĩ mwathomithirio nĩ mũthee, mwahikire mwaciarirwo mũthee na indo, ithuĩ twaciarirwo o rĩrĩ mũthee athĩna. Nĩkĩ we nini mbara ĩkoima. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mwathomithirio, mamu wanyu nĩ akĩirwo nyũmba ya mahiga, maitũ akĩirwo gathũnũ, ona tũkwamba tũrute mbeca icio ciĩ bengi twambe twake nyũmba ya mahiga ya mami witũ tucoke tũgayane teyo yanyu. Pale karituha nĩ maũndũ marĩa me mĩciĩ kwanyu, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ nĩ njũragano, nĩ ũiti wa thakame. Nikĩo mũndũ ũyũ arerwo andĩka marũa wĩgae nĩ ũgũkua na wĩgaĩre andũ a nyũmba yaku, ũguo no ũguo ũtigĩtie, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie. Na mĩaka 15 ngagĩrwo ya arĩkie kwĩgaya. Mwathani arogocwo na atigio na mũndũ mĩaka 5 gĩthurano gĩgĩkinya mũndũ nĩ atuĩka setoni. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio nĩguo watũrehe nginya haha, na mũtikae kũnjikĩria ciugo nyingĩ. Andũ a Ngai nĩ ndĩmwendete no nĩ tũĩ rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũ cire twenyure ngoro tondũ yakĩra njĩra nĩ kweba nĩamuya nembera aingĩ marigwo aingĩ mũragia ũhoro umaga naku. Ithe mũtioragia rwĩmbo rũu rugĩte atĩa? Ngĩmwĩra nĩ mũgũthiĩ mũgĩtaragĩrio nĩ ruo o kahora kahora. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ matirĩ mawenjera wega horote manĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga. To rũhuho rwanangĩte kĩmera, nĩ maũndũ maingĩ mũno manangĩte imera, nĩ maũndũ maingĩ mũno mathũkĩtie kĩro, nĩ maũndũ maingĩ mũno mathũkĩtie ciana, magathũkia athuri, magathũkia atumia. To rũhuho rwanangĩte kĩmera isingĩona wagĩa ino kũhurunja tũroteithũranaga nginya mũthia mĩnoga mĩteyo kaitũrũthiĩ. Nĩ na ithe ndiateithũrana haha, atumia nĩ ndamũteithũra, nĩ mũkũnjarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua ũru kahĩ kauga kĩgũrĩrwo kamũtu, tiga kũigua ũru kahĩ kairĩtu kauga kĩrĩhĩrwo cukuru. Igua kenete na reke nawe kanyamũ karĩa wareherwo karĩ ũkenete. Kotamenyaga mbara ya mũndũ gwĩtwo Hana na Penina yathirĩire hau. Hana agĩa gake gakainũkagĩrio kuo tonako. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai atũhe ũũgĩ na Ngai atũhe ũmenyo. Haha nĩ harĩ maũndũ mega matangĩrũmanĩrĩra nawe. Wĩgae, wĩbange ta mũthuri. Ona kĩrĩkĩo ona tũkĩheo ũhoro wa prodigal son. Niĩ ngĩroraga baba wa prodigal son ũguo ngamenya gaka kĩrĩ gathuri karĩa karũmagia indo. Kĩmwana gĩkĩgũrũkia na ndinakiuga nake mwĩgũrũkie. Mwathani arogocwo. Baba
igirira cieko ta John wakwa kwaria mari John mwathani arogocwo ruta to mutungu makongira serious ri twarie ma andu a Ngai John ngiuka haha ma ago darafu menye ni muraihu na niki mundu we ajira ready staki mchezo mali yangu nikifungua macho hivi mwathani arogocwo uyu John tigae ngoro njega ri na meciria mega ri na Ngai akimurathime ri dadi ngihinguria maitho taito ndu cia kamae na cia kamuru irio ngikahe uigirire haha na banga kihagaragia banga uguo kiuga ni ngurwa ni muikuyo hagaragia banga kiuga na maguku ni ngutemenga mundu ni ngurwa fio gukua mundu muko jetekia riu nona prodigal son akiona uyu muthuri ngumuria riria ndi muoyo ni disappointaga ciiko cia prodigal son no ndendo hinguke maitho ugarwani ciringi mwena uyu ngitoni kurutana turarutana mwathani arogocwo Ngai witu arotuteithia wone kwa hagario banga ni ngurwa na ma ni ngurwa nekera indo ciakwa daddy enough is enough ndigutwira ng'ombe ici ciaku ringi ndigutwira mburi ici ciaku ringi ngaira ciakwa no ngika ati andu a Ngai mwathani arogocwo kamurire kanitha oi kagitamo gicenjiria anga nitugucenjia topic Ngai tu ni mwega Lameku igire ni ekuraga mundu guku ndakwira gaka kahiu no guthinja mundu akigurukia Lameku kale koru na ni atumia ako karera mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni wega kwaragia na no wega gugithoma kiugo kia Ngai na uhoro uyu ni ndona ta tukurikarika hanini wona twarikireria ni tuguka haha hanini nigetha thomithie gikuyu gitu gitige bara ya indo mwathani arogocwo gitige bara ya indo na watumia aya nyinyi matige kwenda kuhatiriria atumia aria akuru no ngikwa mutumia uria ungi mukuru ni ahikire miru kana gicagire ni ahike na kuu nake agae na kuu ni atutigithie ndoke akwambirie kuga ati ni ndahikite guku na ni wahikire ringi gutire rumaga keri ni ikarie muhahe waku na kuu ndoke guku gutugia ithui ureke John wako ikare na thayo mwathani arogocwo amen hallelujah Ngai amurathime na Ngai amutoranirie na Ngai amuiguirire tha Bwana asifiwe sana na ni wega mwarie andu a Ngai umenyage ona kwanyu kwina bara ya mugunda warora tikuri magitunyagwo ni Little Brothers ciao na step no step ni 85% step sister step brother kwaja administrator otuo wa mutumia uria munyinyi na gukorwo ringi ni kana karia no ni ndamukanirie mwitaga gaslippers gaciarirwo ni muthuri ucio mukuru no menye ni kamundu gakorwo nako tondu gaciarirwo ni mundu mukuru mutumia ni mukuru muthuri ni mukuru gagikura riu nako gakurire tene uguo no horo wa kuhithania taito ndiri ni koi na niko gathia na muthebegi kamuru gia murorete uguo gutire mwana na riana niguo tugaga ruthiomi-ini ritu rwa Agikuyu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ndaria kirathimo iguru ria andu aku niwe utumaga kiugo giothe kiume kanua-ini gakwa ndakihitha thakame-ini theru ya gaturume turwaraga ni kwaga kumbura mirimo
na kwaga kũgĩa na ithimi njega. Reke tũgĩe na ithimi njega kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha mĩrimũ itũ ĩhone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.